no nĩ tũcambagio mũno Gĩkũyũ atĩ tũhiana o hĩndĩ wa mĩako. Andũ acio nĩ marĩ handabu ithuĩ tũhiana o hĩndĩ wa mĩako itatu aku wega ikaimbo Ningitagwo Baby Top, mtetezi wa nyonge, ningikwenda kuga ndĩ kĩguna jeshi. Hello, ana masingo mother, are single mother here? Wale watu wanatupatia mbegu umbwa nyinyi na mule deadbeat. Ati what? Kuna watu huko wako very heartbroken. Na niĩ ndĩ mũrata wa inyuĩ na andũ othe arĩa me thirikari-inĩ ta Kũrũria na arĩa mena gũkũ nja. Wapi kelele ya Kũrũria? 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 Kũrũria Kũrũria Ame wakeruba aramwĩka ũhũthoni nginya hete 1 million. Nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ ĩmwe kwa ĩmwe ũgĩtwamũkĩra kuma DSM Place Kijabe Street ngorofa ya mbere. Nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma nĩ mũgwanja cia kĩroko. Njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Thank you. That's our brand manager. Brand manager Wima President Wangũi wa Ndirangũ. Asante. Karibu. Okay, nĩ nyuma nyanjĩrĩrie kũndũ gũkũ. Nĩ nyuma ndĩmũhe comedy wa mbere. No to rĩu nĩ ndacererwo kana nĩ mũkinyire tene. No wacererwo na nũkinyire tene. Rĩu ndikũmũhe ũmũthĩ nĩngamũhe next time. Mũrĩega rĩngĩ. Kaĩ mũnogire. Nĩ mũkire twĩtũrĩre wega. Na niĩ njĩtagwo Stacy wa Digital kuma gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ. Asanteni sana. Thank you, Stacy. Asa, anene ake ama nĩ moke. Mauge cira ũyũ gũtira atĩa. Nũ rĩkoragwo mũrango-inĩ na nũ rĩkoragwo mũrango-inĩ. Niĩ ndĩrenda ha mbeca. Ona inyuĩ angĩkorwo nĩ inyuĩ mũngĩenda ha. Cira ũcio nĩ wathira. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wanja, ngoragwo Digital Department. Nĩ ngũthomagĩra matangatho maitũ. Matangatho ma maũndũ matiganĩte. Na nĩ ndakena mũno nĩ kũmuona inyuothe. Na kwamba mbere ngĩgithe mũtigũka. Nĩ mũgoka. Asanteni sana.
Wima Fest, hey! VIP, hey! Regular high! Jitagwa na Nsizi, mwari wangete, kumakore thini wa Kameme TV. Namwatorera, namwakenera. Nende nyuma your lovely host, haria thini wa red carpet. Nagakena muno makiria. Na tunyitanagira nawe ciahada thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaini thini wa Kameme TV. Ngai amurathime. Thank you very much. Eone jamba karauna ngere mwenjerere. Gatonya ingira studio ya mbere ndonire tarĩ itu. Ndoĩ nĩ batoni ya mũtangathi. Wethe ndariga ũgatonye aiganĩire wega-inĩ wa Ngai atĩa. Maneke ndigio hĩ. Mheshimiwa Kororia. Nĩ ngurumaga online. Ni kondo ati akano ahe andu kenda gwita bunda no ni muri ari hora ibunda makofi eni emoraugia njoke ndikarania na gatonye ne mutirithia okoro niguo eni na kiratu giake turaugire ni kene no kinenere ki njui bunda sana jaga ici ni mwendete yuka rucine tabarira ya Mutathoma ngathĩti na nĩguo mũhana thome. Njege sana. Coconut. Jamba karauna ngere mwenjerere. Hello. Kumina ina supu. Hai kazi. Kitabuni ya Kameme kayuka mwingi semanagia mũthenya wa Friday tabarĩra nĩ Kĩboco Night Live na Saturday rũcinĩ thaa 4 rĩrĩmbũka Overdrive. Asanteni sana. Haya, thank you. Nagatiranĩra kana nĩ itaranĩra. Halo, angĩkorwo wĩ gũkũ Wima Fest 3 na nĩ ũramenya ndũramakio nĩ school fees, ndũramakio nĩ kũrĩha rent, na ndũramakio nĩ kũrĩha mũirĩtu wa wĩra, no gwĩtũrĩra ũretũrĩra wapige. Nina nini kagwo MC Gĩtowero Moragwo ndĩ producer harĩa Kameme TV. Tabarĩra yarĩ nĩ mbuka na njanjo na nĩ nyingĩraga squad kũnyitĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Sekjen Ngoni wa Thũita. Thank you sir. Watiga wako iliku. Hello. Morega. Anigatwo DJ 254 tusomanagia naye muthenya wa Saturday na Sunday tunagatu kimondo na John Wanga. Thank you. Wonderful. Atuzite wega. Mlima maestro tia kuhumbira jata abai morogame nyumba itu ona Kororia ni arogame funda tuendelee tusiendelee. Wima Fest oye itawakiria ni kiranji na ndi muriu no nyinyi muthuri ndieno no nyinyi oe kara oguo murenda kamwe kana twĩrĩ atĩa nyambe ndore thimu na msimsumu na jet kona jet lag nilikuwa UK na US guys msinisumbue sana. Kororia nĩ muona andũ arĩa mabati gũpũtwo nĩ thirikari ti ya Karango nĩ ithuĩ twĩna Wanjikũ DJ. Ngoja
Ngoni na Gathaiga rĩu nĩ ũndũ wa ũguo atĩ mũga mũrenda rũrĩkũ abotire nyambe njũrie arĩa mwerengiire mũrenda rũrĩkũ harĩ marenda kũũga kũinĩra ha mbere ndĩrenda kũrĩhĩra andũ 20 meha mwagaki mwĩ comfortable tũnengere Kĩrĩnyaga itũngatu wapi kelele ya Winofe Goja, bebe no ina ndo inoro ni wera thukia tune iyo. Reke inde munengere tune. Ndina muingine watu aria. Wow. Kegusie. Ndina muingine watu aria. DJ Goja, ili akapera. Tuathomire nĩtũthiĩte wega tuendelee tusiendelee ĩthia iyo angĩkorwo mũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Wima Fest na nĩnjũĩ nĩ mwetereire Mlima Maestro nĩnjĩragwo nĩ mwaheire rĩtwa mũkĩnjĩta Mlima Queen. Am I not looking like a queen baby? Can I give a 360 baby? Atia hini yo bend over. Alisema Mlima hatujui kutwak. Waende. Wanda. Ndio mimi hiyo. Mutumia wa Gathaiga na mutumia wa Ngoni muno hathũita twĩtĩkĩria ikaina rĩrĩa matarĩ kuo no nĩ tũcambagio mũno Gĩkũyũ atĩ tũhiana hĩndĩ wa mĩako andũ acio nĩ marĩ handabu ithuĩ tũhiana hĩndĩ wa mĩako itatwako weka ikaimbo Bueno, ya le coñaré a Corón Nive. Patricia Dono. Wakiri matiga ndũngĩtega wa sogoni na nĩ kũrĩhagĩra mũcene wa andũ kũu Kameme. Patricia Dono. Aya, egogokire iko shida nini? Petova, wewe ni mtu wa Raila ama wewe ni mtu ya Wanjiko? Peta. Umbwa Satan. Thank you so much. Wapenda nĩ kũmũcokeria ngatho mũkio ũguo tondũ nĩ ndĩrenda kũmwĩtĩra Mlima Maestro nĩ ũndũ wa kwenda team kwĩgangara na nĩ ũndũ wa kwenda Gathaiga itũ na nĩ ũndũ wa kwenda Ngoni witũ na all the artists inyuĩ mũramumunya na inyuĩ wewe na bendera wa wewe rĩa maguta ũrĩa no nyue mũramumunya na mũno na nĩ ũndũ wa kwenda
Kameme na nĩ ũndũ wa kwenda Gatonya wa Mbũgua nĩ aramũtwara wega ndiraigua na nĩ ũndũ wa kwenda T-Master anyihie mũcene ako sawa, siendelee Estesi wa digital na Goni wa Ngoita na Gathaya Dennis atana na Seimotie de maragĩciara ciana magoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ show ĩrĩa ĩkoragwo na Mablican. I went for a walk, I step under break na show icio ingĩ ciothe. Thank you so much. Na tondũ rĩngĩ no tũkũinĩrwo na ndirenda kwaria mũno, nĩ ndamba ndamũcokeria ngatho. Niĩ njĩtagwo Baby Top, mtetezi wa nyonge. Niĩ ndikwenda kuga ndĩ kĩguna jeshi. Hello, ana masingo mother. Are there single mother here? Wale watu wanatupatia mbegu umbwa nyinyi na mule deadbeat. Ati what? Kuna watu huko wako very heartbroken na niĩ ndĩ mũrata wa inyuĩ na andũ othe arĩa me thirikari-inĩ ta Kũrũria na arĩa mena gũkũ nja. Wapi kelele ya Kũrũria? Kũrũria Ane wakeruba aramwĩka Ũthoni nginya hete 1 million. Nginya hete 1 million. Ũgana nĩ kwarikũha. nĩ andũ a Kameme. Sasa tũtiragweta kũu rũgongo tũraiga ũyũ. Nauliza ni one time ama ni one time? Lakini sisi tunapenda Kameme. Kameme ni one time, 2 time, 3 time. Kumi mwezi. Kameme. Kome investor. Ni mwenye tena. Kwa ndoa yako, mashabiki yako ni magoropaga. Inoro FM. Si wametupeleka vizuri hapa, si ndio? Othe neitu Kũrũria mũtugĩte wega wambe ũrĩa angĩ sio kũuga andũ acio nĩ na hau mũtikarekondi hau mũtitop wega. Rĩu Ngai nĩ atuĩkĩte wega, nĩ ndũmĩtwo nĩ arata maigana ũna na nĩ ngũmũhehereire na Kameme itũ yothe na arata ate teke kai mũrũarire si mnanitanga mother baby, mnanipenda hata mimi mpaka mimi one time. Mimi si one time. Kina na Mike mnaona one time. Mimi mtu wa Mnyoro, mimi mtu wa Uhunye, mimi mtu wa Kameme, mimi mtu wa Ngoni. Iko hivyo. Hata mimi ni mtu ati, lakini sio one sort ati kire huko nidikira mashabiki ya Ngoni niema mashabiki yako tusemanagia na Friday twaje road show mukatera kana Kameme nĩramworeria kana ndĩramworereria ndĩrenda kũrũria na koge investor maigue Kameme nĩramworeria kana ndĩramworereria Kameme nĩtũramworeria kana tũtiramworereria nĩtũramworereria tewaigaka rĩu nĩ mwarĩo ndakana na inyuĩ Ngoni nĩ ndamũhe kĩheo gĩake no mbere ĩyo I want to can I do the honors? Can I please baby? Nice one. Okay. Ndĩna kĩheo kĩa
Kameme nĩ ngũmũnengera gĩake thimũ-inĩ yake na maũndũ matiganĩte, no nĩ ndĩrenda twambe tũrũgame ithuothe. Simameni down Dan Kororia na ndoro ararehe indo kũgacũnge rĩu nĩ wona na kairĩtu karĩa mataga na nganja sana. Tusimame kidogo kabla DJ Dibula kuje. Are you ready for DJ Dibul? Mume-enjoy Wima Fest. Mume-enjoy. Wapi kelele ya Wima Fest? Munataka watupangie Wima Fest 4.0. Sitauliza wengine.